Matuko-ini maica ikuhi uteti ukoretwo ucecete gatagati ga atongoria ngathi ya iguru thiini wa Kenya Kwanza na gutiga mbica ingienda kuonania uhotekeku wa ati urumwe wa kiuteti ngwataniro-ini ino ya gukorwo wi muthingithie. Munini wa president Rigathi Gachagua akoretwo athiururukiirio ni uteti uyu na gikiro kinene, ona gutuika atongoria matiganite ni mareganite na uhoro wa ati kuri na mbara hithe. Gutire na mbara, gutire na ngui, ni gutiga kugeria kurerwo mbara gatagati ka ati kuri mbara irauma Nairobi anga iria ingi ni iciegete. Omwe wa maundu maria maronekaga ta maraheana dalili ati kwaya gukorwo kuri na githingithia gia kiuteti kirethe thiini wa Kenya Kwanza ni ikinya ria president kugayania mawira ma munini wake Rigathi na minister munene Musalia Mudavadi na aria mari hakuhi na wathani makiuga ati ni kurakoretwo na nyugunyugu cia no fati gukorwo na uigiririki uriku. Gari ya William Samoei Ruto ire imara iraruta wira uria kwagiriire, andu ni mahetwo mawira mao. Koguo reorganization ya thirikari na kubangwo gwa thirikari ni gutige gutuika ati ni ngui iriho. Irari an ongoing conversation na research gwiko nene muno kurania how do we divide roles ici tutego cause conflict. Gachagua ni athome ruthingo-ini muthungu augaga the die is cast. Ni ndaikia maitho na andu angi mathikiririe ri wira wa Gachagua ni ta muthiru thiini wa thirikari ya UDA. Njikanirio ya kimiario gatagati ka Rigathi na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja iguru rigie kana ngari cia muingi ni ibatie ni kweherio gatagati ga tauni ya Nairobi ni undu ungi urathometwo torahithurania kiria kigikorwo gigithie na mbere thiini wa Kenya Kwanza. Rigathi akionekana gutetera andu a Mount Kenya mugaru na mubango wa Sakaja wigie Nairobi. Gutige kugia na undu ucio wa kurerwo ta kuri na mbara gatagati ka andu angi kana gutuika ati andu acio ni mbara ici mararwa ti ciao ni ingi. Our deputy president, onokorwo ni deputy president of the Republic of Kenya, ni mutongoria witu, ne hau ni undu wa kura citu, koguo turamu expect arie masirahi ma nyumba itu. Amenyerere gutuika ati agiikuruka kahururuka karia araikurukio ndagaikurukie na ruriri. Na thenge wa uteti uyu ureyumiria uthio-ini wa gibururi kiumia githiru kiama kia UDA ni kiari kigeri-ini kinene riria murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Murang'a Betty Maina okireire minister wa mai Alice Wahome ni kiria Betty augire ati Wahome anyitaga mbaru muhuraniri wa kiama kingi thiini wa ithurano nini cia Kandara. Njukaniriro iria yatigire ciuria nyingi cia kana kuri na kindu kiraria kingi thiini wa UDA. Ukigwa andu makiuga ati UDA kwina rangos no media uguo. No, the president has also made it clear na togwe to make it clear tikuga ati ndwagirwo ko wina different perspective na njire yake andu othe ya Kenya na rurire rwitu ni tutigage ikuona mbara kuria gutari gutire mbara ithuothe turi thutha wa Dr. William Samoei Ruto na tuguthii na mbere kumunyitirira tutagucoka na thutha. President William Ruto akoretwo akireire uteti uria urathie na mbere ona gutuika mahinda kwa mahinda ni gukoretwo na micemanio ya kurehe hamwe atongoria othe ya Kenya Kwanza. Waica ikuhi muno ari ni uria uratafanirio mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Iwe nyumba itu ya UDA tutire twanina meri 3 tutekete PG na PG ni kuga tugeta atongoria othe aria macaguritwo na UDA. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri.